Akiamukira riboti iria yandikitwo ni amemba kamiti iria athondekire mweri-ini wa ĩtatũ mwaka uyu iria guthurima maundu megie thitima guku bururi-ini, President Uhuru Kenyatta ni athĩte kambuni ya thitima ya Kenya Power kũgũithia thogoro wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 33% kwambĩrĩria mweri wa Disemba mwaka uyu. President athukeire kamiti ino mawira matiganite maria ni hamwe na guthurima ngirimiti cia uguri wa thitima cia Kenya Power, guthurima ukinyaniru wa tabarira kiumbe cia guciarithia thitima, kurora hathara iria ingioneka gatagati ka athondeki kiumbe na Kenya Power, hamwe na mawira mangi mugwanja niguo bururi ugie na mitaratara ina utheria maundu megie thitima. Riu kamiti ino iria ikoretwo igitongorio ni John Ngumi, Jasper Bioki, Lilian Abishai, Elsie Mori na andu angi 15 kuma honge-ini itiganite cia thirikari na andu kiumbe ni heanite mendekithia mayo kuri mutongoria wa bururi. Riu President agiatha ministry ya hinya uria tuhuthagira gukorwo igathikite mendekithia ma riboti ino ihinda-ini ria mieri 4. Angikorwo urihaga thitima ciringi 500 o mweri, kwambiriria mweri wa Disemba thogora uyu uratanywo kugwa nginya ciringi 300. How long are you going to take? Maya mahanikite riri nayo kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi ithaganitie giikaro na mwandiki mukaru ministry-ini ya maguta na mahiga ma goro Andrew Kamau akiurio kiria gitumite thogora wa maguta wambatire gikiro gia kuhinyiriria Mukenya. We immediately can lower the price of fuel because it's hurting Kenyans, including yourself. Do something about it, Bwana PS. Itself, which is 8%, we can see whether we can come down by 4 to 5% so that we can be able to cushion these Kenyans. Over the last couple of months, there's been stabilization fund released for purposes of stabilizing fuel prices, and then in September it wasn't given. Ministry ino ikinyiriria ati itacukite ikinya ria kuongerera thogora wa igoti ria maguta iri njira ya kunina wara wa onjoria aria maguraga maguta matawa na thogora wa thi na gutukania na ndithuru. I may not be able to give you by the end of business today is LPG license applications and their status by the end of the day today. Gukirio mwihoko wa Mukenya wa igoti riri guikuruka nduri na kamwene ni mweri-ini uyu, amu ona ministry ya kigina iroiga gutiri na ithenya ringi riria igoti riri ringirutwo niguo rieherio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.